Arutani anene a macukuru gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mbeca iria ithukagĩrwo macukuru-inĩ nĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo, kuona matikoretwo magĩkinyanĩria mobataro ma arutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No na kũrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aroria arutani matigetĩkĩre kuongerera bithi kũrĩ arutwo. Tunafanya juhudi that capitation in our schools ikuwe inatumwa in a timely manner so that walimu waache kuhangaika sana. Lakini pia naomba walimu wetu kwa unyenyekevu sana. Our principals in Kenya are doing a great job in all our schools. Vile ningewauliza kwa sababu pia wao ni kaka zetu, ni dada zetu. Wakati saa zingine capitation may delay a little bit, mimi ningewauliza kwa heshima, ikiwezekana wasiongezee wanafunzi karo kuziba hiyo gap. Ndĩndĩ augĩte gwĩkaguo nĩ kuongerera mũrigo mũnene cianda-inĩ cia aciari arĩa kahinda-inĩ gaka marahũrana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Sisi kama viongozi tunafanya juhudi sana kurekebisha uchumi na uchumi wetu ianze kuenda juu kabisa. And in that situation, na wauliza wote, sisi wote tushikane kwa hiyo. Where you can tighten a belt, tighten a belt. Where you are a principal, you are doing a great job, tushikane wote, tusi pass over muzigo. Because when we pass over the muzigo, ultimately it lies on the shoulders of the Kenyan parents. Oroho Ndĩndĩ augĩte atĩ harĩ bajeti ya bũrũri ya tiririoni 3.7 bilioni 830 cithukĩirwo gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũkũhũthia nginya gĩthomo kĩa university bũrũri-inĩ. Tunafanya juhudi that capitation in our schools ikuwe inatumwa in a timely manner so that walimu waache kuhangaika sana. Arĩtie cukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri Kĩharũ, kũrĩa mĩhang'o ya ũthii na wonjoria ĩthararĩte kwa ihinda barabara-inĩ na taũni iria irigicĩirie cukuru ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa maramũkagĩra mbathi ĩno njerũ ĩrĩa merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa Mũgoiri Susan Mondia augĩte mbathi ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene na to kũrĩ cukuru wa Mũgoiri, ĩndĩ nĩ nginya cukuru iria irigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.